Akiaria kivesa na mwegano wa milioni 21.3 gwĩ ikundi 100 rĩa 22 cia arĩmi arĩa irio ciao cia mĩgũnda ciathithũkĩrwo na gũthũkangwo nĩ ngigĩ mwaka wa 2019. Gavana Cecily Mbarire augĩte mbeca icio nĩ gũteithia arĩmi kũmawandĩra nyanya kwĩrũgamia rĩngĩ thutha wa gũtũngwo thara nĩ ngigĩ na kũmatika megwatĩre wa ng'aragu. Gavana Mbarire akiuga nĩguo arĩmi mone umithio mũnene kumana na ũteithio ũcio ũrĩa umĩte kwĩ bengi ya thĩ, thirikari yake nĩ kũmakinyaria mbegũ kuma kwĩ rũvonge rwa ũtuĩria wa ngirigaca rwa Karo nĩguo mavote kũgĩa maciaro mengi na makĩrathi. Kwĩ arĩa othe makunyita mbeca cia mbegũ, either nĩ green grams, dengo kana nĩ cowpeas, mbeca icio ciothe nakorwo nĩ ithie ikundi ngũrani tukagũra vamwe na tukagũra gwaka. Kwĩ mũndũ wĩna thĩna na kũgũra gwakari aukĩrĩrie njara menye tene tondu nĩrenda mbegũ igeka atĩa. Niĩ ndirenda gũka gũsukumwa nĩ aya MCAs makiuga nĩ agũrire mbegũ itaneka atĩa. Makiria na ũguo arutarĩte na kwĩ mavitha kĩa ngirigaca gũtethereria ikundi cia arĩmi na mathomo marĩa makamavotithia gũtwarithia na mbere ũrĩmi ũrĩa ũkamavumithio wa mbeca. Arĩa nao maigĩte ũkĩ kana marimaga ũkĩ nao apiary turava a total of 3.8 million. No MC arĩa marekinyĩtie mũcemanio ũcio makiranĩra nĩ magũtigĩrĩra mbeca icio nĩ ciatũmĩrwo gũkinyanĩria muoroto waguo nĩ tondũ mbeca nyingĩ cia gũkĩria arĩmi nĩ irakoretwo ikiungo mũno thirikari iyo ĩrĩ na vuga vere. Because you want to see whatever is going to be done by this money nĩ kĩndũ gĩkonania rĩu rũciũ. Koguo twa mbeca tu ĩrona chairman wakwa vare wa mavuria na tukoretwo tunake mirandi rino nĩtũrenda kuona mbeca ciathiĩ ciengira nĩ ndĩthukĩra mana kũrĩa mwisho. Your Excellency, I will personally observe and monitor what they are doing. Ndiposa hii pesa isikuwe ya kwenda kuharibu, ikuwe ni pesa ya kuleta manufaa na kuleta faida katika wadi zetu. Arĩmi arĩa maratetheka na mbeca ino nĩ Adengu, Njugu, Boricieria, Ngũkũ na arĩa maremaga Njuki. Leo tumefurahi sana sababu hii ni baada ya nzige wakati walikuja wakavamia hiyo area ya Ngenda waliweza kuharibu mimea ina nyingi sana, na kwa hivyo mifugo wakapata shinda, wengine wakakufa, pia wanadamu waliweza kupata shinda, na ndipo za wakati huu mheshimiwa gavana anapotusaidia na hii pesa, najua ya kwamba itarejesha ile hali ambayo ilikuwa pale mbeleni. Tumete varasa muno na nitwavewacekia 1.4 nikenda tuvote kurumiriria indo iria twathũkangĩrue tuicokie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩrĩte. Vandori Vaka Meme TV ni thĩinĩ wa Talent Academy ya Embu. Niĩ Beta Dennis Fundi.